Na ũngĩaga kũgũra rĩu uge weterere mbei ĩrĩa ĩrendio ũmũthĩ ũyũ, wetera mĩeri 3, mĩeri 4, mwaka, tiyo ũgakora, ũgakora kwagĩire goro. Koguo ũngĩkorwo na ũhoti wa kũgũra ũmũthĩ ũyũ, gũra, tondũ weterera nĩ ũkerira. Na tũkĩaria ũhoro wa wonjoria na ũigithia wa mĩgũnda, thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna mũthuri ũgwĩtwo Martin Kamau, ũyũ arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Martin Kamau nĩ wa kuma gwa kambuni ĩtagwo Farmhold Ventures. Mendagia ng'ũndũ, mendagia mĩgũnda, na marĩ na project njerũ ĩroka, nĩkĩo oka nĩgetha tũigue project ĩno nĩ ĩrĩkũ na ĩrongoreirie kĩ. Ngarana yakwa Martin Kamau kuma Farmhold Ventures, geithĩka rũcinĩ na karibu Ngeithĩka mũno, sana. Ngarana. Asante Nĩguo. sana. Karibu Inoro TV. Thank you, thanks for having me. Nĩguo, karibu sana. No ũkore he mwĩroreri nĩ hĩndĩ akuona rĩa mbere, nĩ hĩndĩ akũigua rĩa mbere, nĩ hĩndĩ agĩa na interest ya kwenda mĩgũnda. Nĩma. Tareke mũndũ ũyũ ũrakuona rĩa mbere na mũndũ ũtakũĩ amenye Martin Kamau wa Farmhold Ventures no na mendagia kĩ na moĩkaine na kĩ. Asante sana. Nĩ wega mũno, bwana Kamau, Nĩguo. nĩ tondũ wa gũkĩreka ona ndĩgĩũke studio mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa kamweke na kanya gaka gũkaheana. Njĩtagwo Martin Kamau, mũrũgamĩrĩri wa Farmhold Ventures Limited, na Farmhold Ventures Limited nĩ kambuni ya wendia na ũgũri wa ng'ũndũ. Na ũrĩa twĩkaga ithuĩ, tugaga Ngai atũheire wĩra ũyũ nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria gũsettle Kenyans, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ. Tũkoragwo harĩa mwena wa Ruiru, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kana mwena wa Thika, Maisha Height, third floor, kana ũngĩtũhũrĩra thimũ ĩrĩa ya 0704 000 333, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra, na tũkoragwo mwena wa Ruiru na mwena wa Thika. Koguo ngene mũno na njokerie roreria itũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ona kanya gaka tũmarĩrie me mĩciĩ-inĩ kwao. Good. Martin Kamau akoretwo na Farmhold Ventures ihinda rĩigana atĩa agĩtwenderia mĩgũnda, kana Farmhold Ventures ĩtwendeirie ng'ũndũ kwa ihinda rĩigana atĩa? Farmhold Ventures Limited ĩkoretwo kwa wendia wa ng'ũndũ wa kahinda ka mĩaka 4, na mweri ũyũ wa kenda gatagatĩ-inĩ nĩho tũgũkorwo tũgĩ celebrate mĩaka itũ ĩna wega. Ah, ehe, ũguo mwĩna birthday. Koguo twĩna birthday na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Twambirie na njĩra nini mũno, no nĩ tondũ wa aigithia arĩa aitũ, nĩ tondũ wa andũ gũtwĩhoka na Ngai gũtũteithia, tũgakorwo ho tũtarĩ na mathĩna maingĩ, Ngai agatũteithia tũgasetwo wa Kenya na tũgakorwo tũkĩrutĩra andũ a Ngai wĩra mwega. Congratulations. Asante gũkorwo sana. kuo mĩaka 4 mũkĩendia mĩgũnda. Ndimũiguĩte na njĩra njũru, ndimũiguĩte na mawega. Nĩguo, nĩguo. Farmhold Ventures, tofauti yanyu na arĩa angĩ nĩ kĩ? Tofauti itũ na arĩa angĩ, ngwĩciria nĩ ũrĩa ithuĩ, njĩraga andũ timu yakwa, tondũ tũkĩtaga team, tũrutaga wĩra wa Ngai na njĩra ĩno. He mũndũ ũkĩrire rũcinĩ na Mwathani, ndĩrenda handũ ha gwaka, na ngiuga ũhoro wa andũ a gwaka, hena mũtumia ũmwe ũraka thaa ici Fadhili Gardens Phase 2. Ambũkire project na wiki ĩno yarũmĩrĩire akĩanjia gwaka, na nĩ ũĩ thaa ici araikara gwake as we speak, na tũnginya tũtirĩkĩtie kwendia project. Rĩu ithuĩ kĩrĩa gĩtũ separataga na andũ arĩa angĩ nĩ gũkorwo twendagia kũndũ twĩtaga buy and build. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, tũgetha handũ tũramenya atĩrĩrĩ, haha nĩ handũ ona Martin angĩũka na aikare. Rĩu niĩ nyambaga kwĩyũria kana no we njikare no handũ ũikare harĩkũ, kũndũ, no njikare handũ hau. hau, Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, nĩ twĩkĩrĩire title deeds mũno, kũhe andũ title deeds ciao. Tũtiendaga gũkorwo na backlog atĩ andũ a last year nĩ maratũdai title. Koguo ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ tũgeragia within 60 days tũkarutĩra andũ title deeds ciao, tũkamanengere mũndũ agaikara na kanyamũ gake. Asante. Koguo tũkoragwo na kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. Wa mbere, andũ arĩa marenda ta rĩu nĩ twarugũrĩrie Mwea ngurubani, tũkĩendia, na mũgũnda ũcio ũrahandĩtwo hakuhĩ wo Wothe. nĩ customers arĩa magũrire. Aya, eh. Koguo no wone nĩ tũhotaga kũnengere andũ project njega ĩramateithia immediately. Good. Rĩu nĩ project ĩrĩkũ ĩkuo ĩkũndeithia niĩ ta Kamau na mbeca iria ndĩ nacio, kana nĩ nyingĩ kana nĩ nini, Nĩma. nĩ kũkũnjĩtĩra kwa na ihenya? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrarugũria project njerũ mũno, tũramĩta Ahadi Gardens. Ahadi Gardens ĩ mwena ũrĩa wa Joska, na niĩ nĩ ngoragwo na attachment mũno na Joska, bwana Kamau, no ngagĩhe andũ karũgano kani Ka Niĩ Joska. Ka Joska. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkirwo, nĩ ndarĩ na ihoya rĩa kũonega plot, na rĩu niĩ harĩa ndonire kaburoti gakwa ka mbere nĩ Joska, na Joska nĩkuo ndagũrire gaburoti gakwa ka mbere na 300,000. Aya. Na ndiamenyaga mĩaka 5 thutha ũcio ngoretwo real estate, onokorwo ndauga twĩ kambuni ĩna mĩaka 4, niĩ ũhoro wa wĩgiĩ mĩgũnda ndawanjirie mwaka wa 2012. Kaburoti kau niĩ nĩ ndakanyitire twĩna my partner, nake akĩnyita gake, tukiendia tukigĩa na capital ya kwambĩrĩria Farmhold Ventures Limited. Koguo ĩno nĩ mbegũ yaumire Joska. Koguo tukĩrugũria Joska Ahadi Gardens phase 1, no tukwĩre nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ ona ithuĩ tuonete umithio mũnene. Nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene. Thaa ici Joska ĩnyitanĩte kuma ũngiuma Rwai ũthiĩ nginya harĩa twĩtaga Koma, kũndũ kũu guothe nĩ kũnyitanĩte. Na rĩu Joska ĩno tũrakĩgweta ũhoro wayo, mũgũnda ũcio tũrauga Ahadi Gardens phase 1, nĩ mũgũnda wĩ handũ kuma rami ĩno ya gũthiĩ Tala, ĩtagwo Kangundo Road, ũkũingĩra 2.7 kilometers. Mwena ũrĩkũ, guoko kũrĩkũ? Guoko kwa ũmotho. Kwa ũmotho. Guoko kwa ũmotho. Umĩte na Nairobi. Umĩte na Nairobi. Ũngĩingĩra 2.7 nĩ ũgũkora kũndũ gwakĩtwo mũno. I think no mũgũnda ũcio ũtigĩrĩirwo handũ hatarĩ hake. Na rĩu nĩkĩo twĩna gĩkeno kũrugũria mũgũnda ũyũ, tondũ nĩ tũramenya nĩ buy and build. Ũguo ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũseparate na andũ arĩa angĩ nĩ atĩ wathiĩ kũndũ kũu nĩ ũgũkora kwĩna thukuru ci hau, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Indo ici gwĩtagwo nĩkĩ? Tondũ mwĩrore no arigwo tugaga ũhoro wa maĩ na thitima na kĩ, tondũ ndũngĩhota gũ-survive ũtarĩ na kĩndũ ta maĩ. Nĩguo. Na rĩu tingĩenda gũgũtwara kũndũ ũrathiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kamware kũndũ gũkĩnjũragĩra gũkũ. Rũng'ũrĩ igũrũ. Rũng'ũrĩ igũrũ. Ũtũũro wa ruo. One, ũtũũro wa ruo. Rĩu maĩ me hau, me hau bara-inĩ, no kũingĩria kamũberethi gaku wĩkĩrĩrwo mita, wanjie kũrĩha. Ndiũĩ kana nĩ wĩ Ngarana Kamau, maĩ me gĩkeno. Mũno. No na ũngĩthiĩ mũciĩ ũkore gũtirĩ maĩ, he mũndũ aiguaga ũru. No werwo nĩ moka, ũkĩigua wakena. Ũkaigua wakena. I think maĩ na thitima. Nĩ ũrona thitima ciũrĩte. Andũ nyũmba ũrĩa matukaga. Cioka. Ũkona gwakena, andũ makena. Ta rĩu ona haha tũrĩ cirora. Nĩ nduma. Ciacoka nĩ ũtheri. Koguo rĩ, nĩ indo cia bata mũno mũndũ kwĩyũria kwĩ maĩ, gwĩ thitima. Maĩ maya nĩ ma kanjũ kana? Maĩ maya nĩ ma hena andũ Joska yothe ũngĩthiĩ. Hena mũndũ ndirenda gũkĩmũgweta rĩtwa, nĩũkĩte kũmũ advertise. Aiyũrĩtie maĩ all over. Fresh water, na nĩwe atambagĩria andũ akamarĩhagia. Na nĩmo manyuagwo Joska guo. Guothe. Na rĩu tũkauga atĩrĩ, nĩ wega no investor ũragĩteithĩrĩria thirikari gũkĩruta wĩra wayo, na nĩ ĩkĩte wega. Koguo bara ĩyo ũkũingĩra na bara mĩtaga Nimrod. Waingĩra na bara ya Nimrod, ũingĩre 2.7 kilometer, ũingĩre mũgũnda. Na ũngĩrora value, tũtigiragia andũ makinya kũu kũria haha harauma atĩa. Tondũ tũrenda gũkũhe value for your money. Koguo tũtingĩgĩkũ gag. Koguo nĩ ũgũkorerera handũ hau tũrahaneana na 695, 695, na neighbors nĩ ũgũkora makĩendia 1.2. Neighbors, andũ nĩ mendagia kũringana na ũrĩa rĩngĩ makĩgũrire, ũguo. No rĩu project ĩyo itũ tũrakũnengera 695, tũnengere customer itũ wa Farmhold Ventures Limited, tondũ nĩ makoretwo magĩtũria project ya Kangundo Road tũkarugũria rĩ. Nĩguo. Nĩ size kĩ tũririkanie? Size itũ nĩ 50 by 100. 50 by 100. Yes. Title? Title deed ĩyo twakũnengere 695, title deed inclusive. Ndigũcoka ngwĩtie kĩng'otore kĩngĩ gĩa kĩ? Kĩa ũhoro wa title. Kĩa ũhoro wa title, anga nĩ ũgũbatara ningĩ gwĩka ũndũ ũngĩ. Warĩha 695, ũrĩkie kũrĩha, tondũ no nginya akĩrĩkie kũrĩha, no transfer tũgũgwĩkĩra. Rĩu niĩ ndirĩ na 695. Yes. Ndĩna matano. Nĩguo. Na nĩ rũni ndĩroete. Na ndirĩ hangĩ ngĩoya rũni. Nĩguo. No anga hihi nyonire mbeca ingĩ ta mĩeri 4 5 ũguo ĩroka. Ndikana Kamau nĩ ũkũnjoera ngiri ici 500, ũnengere kĩa gĩkĩ gĩa 50 by 100 gũkũ Joska. Nĩguo. Balance nĩ 195, ngũrĩhe o kahora. Nĩguo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na tondũ hena andũ ndĩrona magĩtũria thimũ, no wega thiĩ ngĩmaririkanagia. Ngugĩte thimũ itũ nĩ 0704 000 333. Ũngĩthiĩ harĩa mwena wa Ruiru, Doctors Plaza, nĩ ũgũkora andũ me hau magwetereire, mwena wa Thika, Maisha Height, third floor, kana ũmahũrĩre thimũ 0704 000 333, nĩ megũkwamũkĩra thimũ yaku. Kĩũria kĩu gĩaku, mũndũ wĩna mbeca icio 500,000, kana wĩna mbeca nini gũkĩra ngiri icio 500, tũkwĩraga ũke obici Twarĩrĩrie nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga tailor made payment schedule ya customer, ĩ tondũ tũtiganainie ũhoti. Na tondũ tũtiganainie ũhoti, woka obici gwitũ, tondũ ona ithuĩ nĩ tugĩte no Ngai ũtũteithĩtie na agatũkinyia haha, nĩ tugaga gũtirĩ mũndũ wake gũtũrehera atĩ tũmũthinĩkanie. Tumwĩraga ũka mbeca icio, 500,000, 300,000, 200,000, ũka wĩigĩrĩre, tũcoke twĩrane atĩrĩrĩ, balance ĩno rĩ, ũgũtũrĩha atĩa? Ũkũrĩha atĩa? Yes. Na nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, no watũrĩha deposit ĩno ũkwandĩkĩrwo agreement rĩ, thiĩ wĩke kaũndũ na thiĩ wake structure kũu mũgũnda, wĩke ũndũ na mũgũnda nĩgetha at least wanjie kũigua ownership ya mũgũnda ũcio. Niĩ nĩ hĩtũkagĩra Joska kaingĩ. Na nĩ kũndũ kwega. Nĩ kũndũ gũthaka, nĩ kũndũ kwega ona gwa kũrerera ciana, kwa mũndũ gũtũra. No ndiũ kana ndagũra kana mwĩroreri wakwa angĩũka agũre mũgũnda ũyũ wanyu wĩ Joska, Farmhold Ventures Limited, egwaka atĩa? Nĩ mũra control ũrĩa mũndũ egwaka kana nĩ ũrĩa ngwenda? Ũrĩa twĩkaga, tũtikontrolagĩra andũ ũrĩa megwaka. O ta ũrĩa ndauga, mĩonere itũ ya mbeca nĩ tofauti. Na hena andũ ta rĩu, hena ũcio ndĩrakwĩra ũragũrire mũgũnda witũ wa kũrĩa Fadhili Gardens phase 2, ena cia ithathatũ no arakire 3 bedroom. Ndũĩ no ũgĩ expect nĩ tondũ nake mũgũnda wake arenda gwĩka atĩa? Arenda ume aikaraga Kayole. Arenda ume Kayole, athiĩ aikare kũu, okorwo nĩ tũmeroni twake arĩhandaga. Nĩ ndama advice nginya ũhoro wa ngwacĩ, kĩndũ andũ aingĩ matekaga. Na ũguo nĩguo arenda kũ implement. Koguo mũndũ no oe gĩcunjĩ gĩake, tũticontrolĩte ũrĩa ũgwaka. We plan yaku nĩwe ũgũka nayo, ũthiĩ gĩcunjĩ nĩ gĩaku, wake ũrĩa ũgũteithio nĩ bundi waku. Yes. Mũndũ e Joska agĩaka rĩ, nĩ kũhũthũ kana nĩ kũritũ mĩako na kũu? Mĩako ya Joska ti mĩritũ. Material tondũ kĩrũgũ. Ĩritũhagio nĩ material kũrĩa ũraruta. Ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩkĩraga mwako goro nĩ cost ya transport. Na rĩu tondũ mahiga marĩ o hau rĩ, kagoto na kĩirio hau rĩ, mwako wa Joska ti mũritũ ona hanini. Yes, koguo mũndũ ndakegwatie atĩ uge Joska rĩu ndĩrĩrutaga mahiga o ndarugũ, matigĩragwo ndarugũ. Aca. Aca. Ũgũthiĩ handũ hakuhĩ mũno, less than 5 kilometers, na ũkorwo na indo ciaku cia gwaka ciothe. Yes. Ta ndirikania nda Rũirũ ngũthiĩ nyũmba ĩrĩkũ, Thĩka ngũthiĩ nyũmba ĩrĩkũ, na hihi ngũkora ũ? Tondũ ũkĩrĩ gũkũ. Nĩma. Martin Kamau. Yes, ũngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Rũirũ, ndĩna andũ aingĩ mũno, ndĩna Mary, ndĩna Chris, ndĩna Jerry, ndĩna Shiko, Thĩka ndĩna andũ ta Charles, ndĩna Paul, ndĩna Rahab me kũu. Ũngĩmahũrĩra thimũ thaa ici na 0704 000 333, ũmere niĩ ndĩrenda Joska, na ũmere ona ndĩrenda gũtwarwo ũmũthĩ, nĩ megũgũtwara. Koguo ũngĩthiĩ hau Rũirũ ndani, Doctors Plaza, second floor, nĩ ũkuona obici yandĩkĩtwo Farmhold Ventures Limited. Ngũmenya mũgũnda wanyu atĩa na gũkĩrĩ andũ angĩ kũu marakĩendia mĩgũnda? Ngũmenya ndakinya Joska ngũmenya kwa Farmhold Ventures atĩa? Atĩa? Yes. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na thikũ ici nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ hena ũndũ ũmwe tũreka. Nĩ twahotire gũkorwo tũkĩiriga rĩu mĩgũnda itũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ twaremagwo nĩ tondũ nginya wa ũhoti wa kĩmbeca. No ũrĩa tũthiĩte tũkĩendagia project, rĩu gũtirĩ project twendagia tũtairigĩte. Rĩu wathiĩ kũu ũgũkora ngĩti, ngwĩciria thaa ici nĩ hĩndĩ marahaka ngĩti rangi. Ũgũkora mũgũnda mũirigĩre wega na ũkore mũgũnda wĩna ngĩti njega, atĩ kuma ndagĩka ĩno watwara material ciaku, ũkũheo ga spare kamwe ga cabi, watiga wahingĩra indo. Koguo mũgũnda witũ nĩ mũirigĩre wega na wĩna ngĩti, koguo ndũkũ access from just anywhere. Ĩyo andũ ũrĩa matũrĩkanagĩria mĩgũnda-inĩ. Na kaũndũ kau, reke njĩre mwĩroreri, gateithagia na ũndũ ũyũ ũmwe: mũgũnda wĩ mũirige nĩ kuga nĩ weheretie dispute o yothe ya mũhaka. No ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ gũikarĩte ũguo na ti ta kũrĩa gwĩ kũngĩ tũkĩendagia mĩgũnda mĩnene ũrĩa mũngĩremwo nĩ kwamba kũiriga immediately. No gũkũ tondũ mĩgũnda ĩno ti mĩnene, nĩ tũmĩkaga sure nĩ tũiriga nĩgetha tũkeheria ũndũ wothe ũngĩgoka in the future. Ona thĩna ũkoragwo wa rĩrĩ, mũndũ nĩ okire agĩtonya haku atekũmenya, nĩ tondũ hatirĩ na ũrĩa boundaries ici imakĩtwo. Imakĩtwo. Rĩu tũmĩkaga sure nĩ tweheria ũndũ ta ũcio ũngĩgoka in the future. Nĩ twendaga kuona hau gabere, tũgagĩkwĩrigĩra wega. Good. Yes. Atĩrĩrĩ, ngũkũria atĩa kũndũ gũkũ Joska rĩ, nĩ kũnyitene na Embakasi ĩno ĩragwo? Aca. O itinyitaine? Itinyitanĩte. Embakasi ĩ mwena wa Nairobi na ĩno ĩngĩ Machakos County. Na rĩu gũkũ tũreta Joska nĩ freehold. Embakasi nĩ leasehold. Ĩĩ. Koguo ndũrĩbataraga gũikara ũkĩmakaga atĩ mĩaka no korwo 99 ĩ hakuhĩ gũthira. Nĩ freehold, koguo ndĩrarĩhĩrwo nyamũ ici twĩtaga rate, land rates. Embakasi nĩ gũkũ wĩrwa-irĩ nĩ kũu. Oh, wĩrwa irĩ kũu nĩkuo Embakasi ĩno Yes. ĩragwo, eh? Ĩthiĩ, gũkũ tũreta Joska nĩ Machakos County, ĩrĩa tugaga nĩ bedroom ya Nairobi, by the way, tondũ Kamuru na kĩrĩa nĩ ci Nairobi. No rĩu waingĩra Joska ũkaingĩra Machakos County, county ĩrĩa nayo ĩrathiĩ na njĩra nene, andũ nĩ maraingĩra kũu na njĩra nene mũno. Ĩ bara ĩno ĩhana atĩa ya Kangundo Road? Bara ĩno ya Kangundo Road, ũngĩthiĩ rĩu thaa ici nĩ ũgũkora ũrĩa marathiĩ maramĩtie nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ metĩkĩrĩte gwaka mĩena ĩyo ya Joska na kũ. Rĩu bara ĩyo nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩ busy, nĩ ĩraramio na nĩguo kũrathiĩ na mbere thaa ici, nĩgetha ĩhote gũkĩgĩra andũ arĩa me kũrĩa wega, gũtarĩ na traffic nene. Take ngũria atĩrĩrĩ, Yes. kĩũria gĩkĩ ndirĩ ndoria mũndũ ũngĩ wa mĩgũnda, nĩwe wa mbere Martin Kamau ndĩroria, wa Farmhold Ventures Limited, mũndũ wa mbere piũ kũria kĩũria gĩkĩ. Inyuĩ we ta Farmhold rĩ, thengia gũtwenderia buroti, nyũmba, mĩgũnda na gũtũteithia tũkagĩa na ũikaro rĩ, tondũ nĩ mũrutaga wĩra mwega, by the way, tondũ nĩ mũtũteithagia tũkagĩa na handũ rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ mwĩkagĩra itũũra, harĩ ũndũ ũngĩ mwĩkagĩra society, he ũndũ ũngĩ mwĩkagĩra community? Yes, ithuĩ twĩta Farmhold Ventures Limited. Ndaiga ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo twĩ Ngai nĩwe ũtũteithagia, na koguo okorwo he ũndũ twĩkĩrĩire mũno nĩ gũteithia kana kũ raise generation. Twĩna children's home harĩa ĩtagwo Joy Children's Home Center, harĩa mwena wa Kahawa West. Andũ acio hena ciana ithuĩ tũrĩhagĩra thukuru kuma high school, tondũ primary itikĩrĩhagĩrwo. Ũngĩthiĩ kuo thaa ici ũrie ũnengerwo ciana iria isupportagwo nĩ Farmhold Ventures Limited, they are there, they are many. Na kũ make sure atĩ kũngĩaga kanyamũ kararĩo kũu, arĩa mahũragĩrwo nĩ Farmhold Ventures Limited. Na rĩu nĩtũcokagĩria Ngai ngatho, tũtionaga, tũtitĩkagia ũndũ ũcio oro ũguo for granted, tondũ nĩwe tũhete grace. Koguo indo iria twendagia ithuĩ Farmhold Ventures, nĩ hakoragwo na gĩcunjĩ gitũ na kĩrĩa tũheanaga back to the community gĩa kũ make sure hena mwana wathoma, nĩ tondũ Farmhold Ventures Limited nĩ ũkire gũkũ Inoro, andũ matwĩrora, matũthikĩrĩria na matũigua, ma invest na ithuĩ, na ithuĩ tuoya jukumu ĩyo, twamenya gacehemu gaka we are giving back to the community. Na nĩ tondũ wana andũ aya maroria namba, no wega ndĩmacokere, nĩ 0704 000 333. Good, twanatunywo kama witũ. Twanatunywo, twanagũra rĩera, twanonio ruo. Ngũkwĩhokera atĩa na ngiri ciakwa 695 atĩ ndaneana Farmhold Ventures Limited, ndĩna ma ngoro-inĩ atĩ mbia icio itinora, nĩngakora niĩ kĩa gĩakwa, na wauga nĩ build, nĩ buy and build, build. Na hatigakorwo thogothogo. Hatigakorwo ndoka thogothogo. Joska, Yes. ngũkwĩhoka nakĩ, ngũgwĩtĩkia atĩa kama witũ? Ndĩna ũndũ wa mbere ngwamba kũgweta. Gweta. No korwo nĩ ũngĩriganĩire, nĩ tũranjĩrĩirie gĩkundi kĩretwo Real Estate Stakeholders Association, tũragĩta RESA. Na thĩinĩ wa gĩkundi kĩu nĩ tũcokanĩrĩire andũ arĩa marenda gwĩka kĩndũ twĩtaga self regulation, tondũ andũ mekaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ona matiambagĩrĩria marĩ atunyani, nĩ along the way greed ĩkaingĩra, ũgakorera mũndũ nĩ eka atĩa? Ĩĩ, nĩ anji gũtunya andũ. Nĩ anjia gũtunya andũ, no nĩ tondũ hagaga kĩndũ rĩrĩ kĩu gĩa kũrorana. Ithuĩ field ĩmwe, kambuni ĩmwe ĩngĩgwa, reke ngwĩre, ĩ affectaga o othe, arĩ ega, oru, oru, othe maikagio kĩondo kĩmwe. Nĩ ta mũtitimũrano ũrĩa ta wĩragwo. Mũtitimũrano, na nĩ tũĩ wega kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ũndũ kana mĩgũnda, it's a need. Nĩ need, ti kĩndũ tũngĩ assume tuge atĩrĩrĩ, by the way, tũtingĩikare tũtarĩ, tũtingĩhota, tondũ ona ũndũ wa mbere ciana cia Isiraeli kĩrĩa cierĩirwo nĩ bũrũri, na bũrũri ũcio nĩ ng'ũndũ, atĩ ũraima iria nao Na ũkĩ. Nĩ tĩri. Tũtingĩ assume. Rĩu ũrĩa tũreka thĩinĩ wa association ĩno tũranyitanĩre rĩ, nĩ kũrorana, tondũ nĩ tũyaine. Ũndũ wa mbere, ingĩthiĩ mũgũnda kũgũra mũgũnda, njigue ng'ani aragũrire haha na nĩ andunyire, rĩu twĩ ta gĩkundi tũkamenya makinya marĩa mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkinye Gũkinyũkĩrio. Gũkinyũkĩrio. Rĩu thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ, Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited aratuo mũigi kĩgĩna wa association ĩrĩkũ? Ĩno, na nĩ RESA. Kenya yothe. RESA. Na nĩgetha rĩrĩ tũhote kũ make sure gũtirĩ waregenyũkĩra haha gatagatĩ. Koguo nĩ tũgwĩka kĩndũ kĩretwo kũrorana, self regulation, nĩgetha to make sure all of us arĩa manyitanĩte, they are doing clean, Wĩra clean and mwega. legit Nĩguo. business. Asante. Na tukiuga buy and build, mĩgũnda maita maingĩ ũkoragĩrĩra andũ maragũra kũndũ marerwo mambe mareke, mambe meterere. When we say buy and build, tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we own that land, na koguo nĩ tũragwĩtĩkĩria atĩrĩrĩ, you take charge. Good. Yes. Ndĩrenda tũthikana hihi mwĩna kũngĩ mũrendia, no tambe ũtũririkanie ũrĩa tũgũka Nĩguo. Joska. Yes. Kana ũrĩa tũgwĩka nĩgetha mũndũ agũrĩre. Nĩguo. Na to nginya ũkorwo na mbia ciothe. Mwĩroreri, marendia 695,000, 50 by 100. Ũka na kĩrĩa wĩna kĩo. Nĩguo. Kana tiguo? Nĩ ũhoro wa ma. Yes. 07 0704 000 333. Ũngĩhũra namba ĩyo thaa ici, hena andũ magwetereire obici makwamũkĩre, na hangĩkorwo na kĩũrio gĩothe, onao nĩ megũgũcokeria tondũ mena information yothe ona ĩno ndĩramũhera haha. Koguo ũngĩhũra 0704 000 333, ũmere ndĩrenda Ahadi Gardens Joska, nĩ megũkũteithia wega. Kũretwo Yes. Ahadi Gardens. Yeah, Ahadi Gardens. Na launch nĩ Na launch nĩ mũthenya wa Saturday, nĩguo tũrarugũria mũthenya mũgũnda ũcio mwerũ biũ. Koguo ũngĩhũra thimũ, ũmere nĩ ũrenda tũgathiĩ mũthenya wa Juma, mũgakorwo mũrĩ a mbere gũcagũra mũgũnda ũcio. Na ithuĩ, by the way, tũtwaranaga o mũthenya mũgũnda, no harĩa tũrenda twĩke launch ĩno tũrĩkĩtie kũhaka ĩyo ngĩti rangi, no no ũngiuga ũtwarwo rũciũ, nĩ ũgũtwarwo. Okay, ingĩkorwo ndienda gũtwarwo, ndĩrenda kwĩrehe? Ũngĩkorwo ndũrenda gũtwarwo, ũrenda kwĩrehe, ũgũikĩrio kĩndũ. Andũ acio ũrahũrĩra thimũ ĩno ya 0704 000 333, ũgũikĩrio pin drop. Ũngĩkorwo wĩna ngari, ũgĩthiĩ wega wĩtware nginya harĩa mũgũnda-inĩ. Anytime. Anytime. Tondũ no njũke hwaĩ-inĩ. No ũke hwaĩ-inĩ, mathaa marĩa mothe ũkwenda gwĩtwara, wĩtware nginya mũgũnda-inĩ witũ. Good. Yes. Akorwo ndirahĩtia, kahe kanyoni gĩa kũnjĩrĩte mwena kũndũ kũretwo Marereni. Yes. Kana mũtikoragwo Marereni? Nĩ tũkoragwo kuo. Kũrĩa ndagũra ndĩ nyũmba ndĩhũragwo nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ka breeze. Ka breeze. By the way, na mũndũ ndakũraga. Nĩguo. Ka breeze kau. Ndũngĩkũra. Arabu ningĩ mĩaka ĩrĩa tũrorete rĩ, no tũrenda handũ ha kũhurũka, tegũtinda tũkĩrukarukwo. Mombatha andũ maugaga mambo ni pole pole. Ndũgũthiĩ ũrukaruke. Twĩna mũgũnda kũrĩa Kilifi County, taũni ĩtagwo Marereni, na mũgũnda ũyũ witũ ũhutĩtie rami. Na rĩu hena maũndũ tugaga thikũ ici andũ matirathoma tu nĩgetha mandĩkwo. Nĩ tũra create jobs. Na rĩu ũrĩa ingĩra andũ mwena ũrĩa wa Marereni, mũgũnda ũcio wĩ taũni, ũtanakinya taũni, just like 500 meters ũingĩre Marereni town, eh? Nĩ mũgũnda wĩna potential nene mũno. Hena mũndũ wĩciragia nendaga gũkaiga thukuru. Kũndũ kũrĩa ũngĩhota kũgũra mũgũnda wĩ bara-inĩ na thĩinĩ wa mĩaka yaku ĩrĩ ĩtatũ ũhote gũset thukuru, nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Marereni, tondũ mũgũnda ũhutĩtie rami ndũrĩ ũndũ ũtangĩgĩka naguo. Mũgũnda ũcio tũrengete 50 by 100 na tũrawendia na ciringi 175,000, 175, na tũrakwĩra ũigĩrĩre deposit ya ngiri 30, na tũgatwara andũ mũgũnda ũcio mweri 2, mweri ũyũ wa kenda. Koguo no andũ arĩa mekũhũra kũbook, nĩ tũtwaraga andũ mũgũnda kwa mweri rita rĩmwe. Na rĩu koguo ũngĩhũra thimũ ĩno ya 0704 000 333, ũmere niĩ ndĩrera mũgũnda ũcio wa Marereni, tũrawĩta Ocean Breeze, wĩ harĩa Marereni. Marereni nĩ ũkiuma Malindi ũgũthiĩ ndagĩka 25 ũkinye Marereni. Na project ĩyo nĩ njerũ biũ, mũgũnda ũcio tũtiendetie. Koguo mũgũnda ũcio nĩ mwerũ, ũngiuga ũtũmĩrwo mabu nĩ ũgũtũmĩrwo, nĩgetha wone na ũhote gũselect. Na twaiga Marereni Ocean Breeze phase 1 nĩ mũgũnda ũhutĩtie rami, na twauga mũndũ wothe wendaga kũiga kĩndũ ta thukuru, mũndũ wothe ũngĩenda gwaka petrol station, tondũ wĩ rami, nĩ ũndũ ũkũhota gwĩka na raithi mũno, tondũ nĩ bara busy. Lamu Malindi Highway ĩyo nĩ bara busy biũ. Koguo ithuĩ twendagia mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, no ithuĩ twendagia mwena ũyũ wa Lamu Malindi Highway, na nĩ mũgũnda ũnyitĩte highway. Good. Yes. Hĩndĩ ĩyo ngũroraga thimũ rĩ, nĩ message ngũthomaga cia andũ, na nĩ andũ aingĩ mũno marakenio nĩ ũhoro ũyũ waku Martin Kamau wa Farmwood Ventures Limited. He mũndũ ũranjĩra ũhoro wa kũrĩha o kahora. Nĩguo. Mũngĩmũhe nginya ihinda rĩigana atĩa? Rĩa kũrĩha, ta rĩu mũgũnda ũcio wa Joska, tũrahe andũ mĩeri 6 kũrĩha balance. Na ũngĩremererwo, nĩ twĩraga mũndũ ũkaga obici, tũkaria ũhoro ũcio, tũkarĩrĩria, tũkona kahinda karĩa tũgũkuongerera hatarĩ na interest. Koguo tũkwĩra igĩrĩra deposit, tũkũhe 6 months gũ clear balance. Na twakũrĩkĩria ũguo tũkũhutithie title deed yaku. Ũrĩa ũtarĩ na icio kwa mĩeri ĩyo 6 tũkarĩrĩria kahinda karĩa tũngĩ, nĩkĩo ngugĩte tailor made, kahinda karĩa tũngĩkũhe nĩgetha ũhote gũkiria balance yaku. Koguo ndũgetigĩre, hũra thimũ ĩno ya 0704 000 333, no mwĩre niĩ ndĩna ici, no nyende kũigĩrĩra ici ingĩ, ũnjĩre ũrĩa ngũrĩha. Rĩu inyuĩ mũrĩ ta Farmhold Ventures, nĩkĩ mwĩna kĩo gĩkoniĩ mĩgũnda ĩno? Tuge ta rĩu mũgũnda ta ũyũ wĩ kũrĩa Jos kana mũrendia wega rĩ, nĩkĩ inyuĩ mũnyitĩte na moko gĩa kuga nĩ kwanyu? Ithuĩ twĩna title deed ĩtagwo mother title ya mũgũnda ũrĩkũ? Ũcio. Ya kuga nĩ gwitũ. Haya, kĩndũ kĩu kĩngĩ ndakwĩra nĩ tũirigaga nĩgetha wone atĩrĩrĩ, kwa Farmhold gũkinyĩte haha. Yes. He kĩndũ njigua andũ makiuga, andũ aya a mĩgũnda na andũ a kanjũ, DD plan, DD plan. Nĩ mũrĩ indo ta icio gũkũ kana anga DD plan, anga ũthiĩ ũrore plan, ũrore mabu, ũrore nĩkĩ kĩ anga bara ĩha, nĩ ya mita cigana, nĩkĩ kĩarĩ gĩakwo kũndũ kũu, maũndũ ta macio? Ĩtagwo na rĩtwa ihũthũ, ũngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo mabu, registry map, nĩ gũkorwo ĩkuonetie gapacero karĩa mũrenderio nĩ gaka, na hangĩkorwo hena indo ta cia community icio, mathukuru, borithi na kĩ, nĩ kuonagia wothe indo icio harĩa irĩ. Koguo ũndũ wa mbere tũkĩgũra mũgũnda, kĩrĩa twambaga kũgũra nĩ mabu ĩyo, na ndĩrĩ goro, yumaga magana mau 300. Ona customer nĩ ũmwĩraga no ũgũre ũgĩe ũkorwo na yaku, nĩ 300 only, na ũkahighlight mũgũnda harĩa ũrĩ. Na ona bata ũngĩ wayo ũkoragwo arĩ ũyũ: thaa ici ũkũgũra kũndũ gũtaihũrĩte manyũmba mũno, ũkĩnina mĩaka 10, kũndũ kũu ũngĩkorwo ta rĩu wagũra na ndũrĩ na kamabu, rĩu kau nĩko gagũteithĩrĩria kũlocate Oh, kĩa mũgũnda gĩaku waku, kĩarĩ. kĩa gaku, ona to gaka kanini, kĩu kĩnene, ũkamenya mũgũnda ũyũ warĩ haha, na rĩu koguo gaburoti gakwa no gakorirwo haha. Na nĩ manyu andũ a mĩgũnda nĩ muonaga haraihu. Yes. Mũthuri na mũtumia me haha marenda magũranĩre kĩaya kĩmwe, acoke o mũndũ agĩe gĩake. Mũthuri kĩaya kĩmwe kĩa mũthuri na mũtumia, arabu mũthuri gĩake, mũtumia gĩake. Icio nĩ cia ithatũ. Cikuma taitũ ithatũ. Cikuma taitũ ithatũ. No bei nĩ nĩ kĩrĩa? Na bei no ũndũ ũmwe, no taitũ ikuma ithatũ. No kwĩ andũ mokaga akanyitithania, akauga ndagũra ici inya, ndutĩra taitũ ĩno ĩmwe. Na nĩ twĩkaga ũguo, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũrawendia. Yes, tũgakũrutĩra taitũ yaku ĩmwe ĩranyitithania havanĩka. Kwa mĩaka ĩna ĩno Farmhold Ventures mũkoretwo kuo wĩra-inĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga ũrĩ wa gũkenia mũno, Martin Kamau, wendia-inĩ wa mĩgũnda? Wendia-inĩ wa mĩgũnda nĩ maũndũ maingĩ mũno mangenetie. Toguo waigua ngĩkwĩra nĩ kũnengere mũndũ title deed. He mũndũ ndendeirie wa nduthi wa kuma kũrĩa wa Ngigĩ, wokire na mbeca ciake na karatathi ũguo. Mbeca ũraigua mbeca ici nĩ ta irathikĩtwo handũ. Na mũthuri ũcio ndamũnengere ga title deed gake, agĩita maithori, Ma. tondũ ndeciragia no agĩe nĩ athiĩte handũ agatunywo, ndeciragia no egĩre na ga title deed gake. Ũhoro ũcio nani watũmire njigue twakwa tũmaithori nĩ tũkuma, nĩ tondũ wa kuona nĩ twahingia kĩoneki kĩa mũndũ ũcio wa nduthi. Andũ arĩa twendagĩria, bwana Kamau, amwe nĩ makoragwo makĩruta mawĩra maritũ mũno kuona mbeca kana ciringi ĩyo yao, na rĩu nĩkĩo ithuĩ njĩraga andũ aitũ othe, timu itũ, ciringi ĩno ya mũndũ ũyũ ti itũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmĩona nĩ akũigĩrĩra hau, rĩu we wĩcirie nĩ yaku. Ĩno nĩ gũkwĩhokera kwĩhokera nĩgetha ũmũnengere mũgũnda. Good. Yes. Sir Nixon Mboro arenda kũmenya gwĩ titles ikoragwo ci fake, atĩ itiũĩkaine kwa mĩgũnda. Number 2, nĩ mũra digitize title cianyu? Na ciũria cio nĩ njega biũ. Nĩ mwĩroreri. Nĩ mwĩroreri. Na ũhoro wa kũ-digitize ĩyo nĩ thirikari ĩreka, nĩ county government ĩnyitanĩire na national government. Rĩu koguo nĩ mara digitize, nĩ process yanjĩrĩirie na Nairobi County, na nĩ ndĩreciria nĩ ĩgũ follow suit county ici ingĩ ciothe, tondũ na ithuĩ nĩ ĩgũtũhũthĩria wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro oria ũhoro wa title. Auria atĩ title fake, eh? Title fake. Title fake, ũngĩthiĩ wĩke search ũrorerwo green card, tondũ green card nĩyo ĩkũheaga ka history ka mũgũnda ũcio, nĩ ũkũmenya between a legit title and a fake title deeds, tondũ green card yakĩona ĩgũkuonia nginya serial number Ya title deed ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Koguo rĩ, tondũ na ithuĩ andũ no mageragia nĩ ona ithuĩ tũrĩ agũri a mĩgũnda, mĩgũnda ĩno twendagia rĩ, nĩ No kũgũra kũgũra. tũgũraga. Koguo hena due diligence ĩrĩa twĩkaga ona ya kũrora title deed Nĩguo. kana nĩ legit. Yes. Good. Ũtanauga ũhoro, hena ndeka ĩmwe, Martin Kamau, Farmwood Ventures, angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wera mwĩroreri, ndagĩka ĩyo ĩmwe ngwenda ũmĩhũthĩre na njĩra ya kũgweta ũndũ ũcio. Kũgweta. Yes. Ndinamba gwetera, twĩna project ikoragwo Matu. Matu nĩ tũkoragwo na project nakuo Matu, na ũkũgera Garissa Road Matu, twĩna project harĩa hetagwo Masinga. Masinga nĩ mbere ya Matu, na nĩ project njega biũ. Na project ĩno rĩ, nĩ project ĩku kilomita 3 kuma hau Masinga town, na tũramĩneana na mbeca hũthũ biũ cia 150,000. Twĩkaga atĩrĩ, twĩ Farmhold Ventures Limited tuoyaga project ici tukarora mũndũ o wothe, hena mũndũ hae wĩ igũrũ hanini, wĩ gatagatĩ na wĩ thĩ, na tondũ tũti investaga kũrĩa, maita maingĩ tũ investaga kũrĩa twĩna ũhoti, kũrĩa tũrekinyĩria. No ngorwo ndĩrenda Nairobi, no mbeca ciakwa irandũma Matu, koguo tũkwĩraga ũka, twĩna Matu, tũkũnengere Matu mũgũnda wa 150,000, na twakwĩra nĩ inclusive of title deeds. Ũngĩhũra thimũ ĩno ya 0704 000 333, ũmere niĩ ndĩrenda Matu na ndwarwo mũthenya wa rũciũ, kana mwena ũrĩa wa Makutano ma Mwea. Makutano ma Mwea, ũngĩingĩra kilomita 1, 1.3 kilometers, nĩ ũgũkora Fadhili Garden Phase 2 ĩyo ndĩrakwĩra. Twĩna customer erĩ already makĩte, na nĩ hĩndĩ tũrendia mũgũnda ũcio. It's a very interesting project. Mũgũnda ũcio tũrawendia na ciringi 690,000, na tũrauga atĩrĩrĩ, ũkorĩhe deposit, ici ingĩ rĩ, tũrĩkanĩre ũrĩa ũkũrĩha, na ũhũrĩre andũ acio me obici thimũ ĩno itũ ya 0704 000 333, ũmere niĩ ndĩrenda Fadhili Gardens Phase 2, kana uge ndĩrenda Matu, mũgũnda ũrĩa wĩ Masinga town wa 150,000, na yothe ĩna ready title deeds. Woka gwitũ, kĩndũ tũtegũgũthumbũrĩra nĩ title deed, tondũ nĩ tũĩ nĩ haki yaku. Nĩguo. Yes. Thank you mũno, ngatho cia mwanya. Nĩguo. Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited, nĩ gũka na gwĩtĩkĩra gũcokia ciũria ici. Asante. Ona ũrĩa ũmemerekia mũrĩhĩre rĩ, Nĩguo. nĩ mũrutaga wĩra mwega wa Asante. gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ maragĩa na ũikaro. Nĩma, nĩma. Na ndĩna mũndũ wĩtagwo James Kĩarie wa Royal Media Services, nĩwe tũtaragĩra kĩrĩa, na ndona atagĩa na interest. Rĩu Kĩarie no ndĩmũrehe. Kĩarie nyume thutha ndauma haha. Ĩĩ, na Kĩarie no aigĩrĩre cia Mũrehe. 5. Nĩ ekũigĩrĩra. 5. Nĩguo. Kĩarie nĩ akuoya. Nĩma, nĩma, Nĩ njamba nditũ, nĩ akũgeithia na nĩ akena nĩ ũhoro ũyũ. Asante sana. Nĩguo. Yes, ndakena mũno. Andũ a kũrĩa gwitũ, ndirikanaga makũmageithia, mũgeithĩka mũno, andũ a Mang'u, andũ a Gatũkũyũ, nĩkuo nyumĩte, kũrĩa gwa mũhecimiwa Kĩme. Andũ a kũrĩa gwitũ, mũgeithĩke mũno, nĩ ndĩmwendete inyuothe customers aitũ. Nĩ tũiguaga tũkenete mũno hĩndĩ ĩrĩa mwatwĩhoka na mwatwĩhokera mbeca cianyu. Rĩu nĩ ũgatwĩta birthday, mwĩna mũrakũngũĩra Nĩ tũramwĩta, mĩaka ĩna yes. Farmwood Ventures Limited. Yes, nĩ tũkamwĩtĩra birthday, no nginya tũkamĩa live tondũ twĩna ga surprise. Nĩ tũkahe family ĩmwe nindĩ tũgĩ celebrate birthday ĩno, kanyũmba keho wega tũthondekete wega harĩa mwena wa Matu. Aya, ĩ. We are giving back to that community. Yes. Nĩ mũgĩkũngũĩra mĩaka 4. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 4. Koguo wagũra na Farmhold Ventures Limited, nĩ ũratũteithĩrĩria ona ithuĩ kũruta wĩra wa Ngai. Asante. Mahũrĩre 0704 000 333. Thank you mũno, reke tũkinyie hau. Nĩguo. Tuma na Martin Kamau wa Farmwood Ventures Limited, ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩendia ng'ũndũ. Twambe tũcanjamũke o hanini, thutha ũcio tũingĩre na mheshimiwa Betty Maina, mũmbunge wa kaunti ya Murang'a. Na nĩ ũcio mwĩroreri ũraigua akĩingĩra na gũkubakubio hanini, etagwo Betty sawa, na nĩ me sawa. Nĩarehwo nĩ Wambui wa protocol. Alright. Tũracokereria thutha wa gũcanjamũka. Asante. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, loan.